Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nakuru Mũrĩithi Kĩogora, nĩaugĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kũnyitanĩra na anyiti itemi na honge cia andũ kĩũmbe nĩguo kũnyihia gĩko kĩrĩa gĩteagwo ciara-inĩ cia kaunti ĩyo. Ũndũ ũrĩa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui augĩte thirikari yake nĩ ĩrathugunda mendekithia ma kambuni cia andũ kĩũmbe iria irogotaga gĩko mwena ũcio ma kũheo mweke wa gũtheria gĩko nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. We want the people who also benefit from this dump site to be also part of the process of regeneration, and that is why we have involved them at every stage. We tell them what is coming up so that if they have a problem or a challenge, they can help us resolve it. So it is a solution we want to come together. We have come up with an idea of having a network, Waste is Wealth network, yenye tutakuwa tukifanya kazi pamoja tuhakikishe kwamba Nakuru County is leading in taking care of their waste. Na najua katika hii project will support several initiatives. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa Green Belt Movement Teresa Muthoni nĩaugĩte mena mũbango wa kũgũra macini cia kĩrĩu iria ikũhotithia ikundi kũhũthĩra gĩko kĩrĩa gĩteagwo ciara-inĩ gũthondeka indo itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.